Goko nĩ kwa Kikuyu o podcast. Moses Kuria nĩarekereirie ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩtigĩte andũ mamakĩte kana andũ magatukanĩrwo. Moses Kuria athiĩte harĩa thĩinĩ wa one of his page na nĩ verified, akauga atĩrĩrĩ, impeachment loading. Andũ magatigwo na ciũria makarigwo atĩrĩrĩ, no ũyũ ũkũ impeachwo, no ũyũ ũthiĩte kũ impeachwo. Na ũngĩgira thĩinĩ wa comment section, nĩ ũrona andũ aingĩ mũno marona tararĩrĩria ũhoro wa kũ impeach Deputy President Rigathi wa Gachagua, though Moses Kuria ndaugĩte no. No ũngĩgira thĩinĩ wa comment section kũrĩa andũ mararia, ũrona andũ ta marona atĩrĩrĩ ta Moses Kuria ararĩrĩria ũhoro wa kũ impeach Deputy President Rigathi Gachagua. Na angĩkorwo ũguo andũ marauga neguo, na ndauga angĩkorwo ũguo andũ marauga neguo, igetha Deputy President wa Kenya impeachwo, impeachwo under which circumstances? Reke ndĩmũthomere. Angĩkorwo kwĩna mĩbango ya kũ impeach Deputy President, impeachwo under which circumstances? Reke ndĩmũthomere thĩinĩ wa constitution ya Kenya ũrĩa yugĩte. Removal of Deputy President. Deputy President may be removed from office, number 1, on the ground of physical or mental incapacity to perform the functions of the office. Mwakiwa agikona physical or mental, regine kurwara. Number 2, hana neho ohoro uriru, ohoro tada. On impeachment, lugwe ko impeachwo, impeachwo gĩtũmi nĩkĩ? On the ground of gross violation of a provision of this constitution or any other law. On the ground of violation of provision of this constitution or any other law. Violate constitution na violate law. Nabayiri. Na ni under impeachment, where there are serious reasons to believe that the Deputy President has committed a crime under national or international law. Agikoro ekete can committed crime under national or international law. How no impeachwo? Na by that for gross misconduct. Simple. For gross misconduct. Iyo ni na by that. Ni under impeachment ya Deputy President. Alafu we etok yuga tere kantu ya tere. Impeachment ni athiĩ through. After impeachment, what will happen? Deputy President impeachwo kũgĩtuĩka atĩ, or what will happen? Only gũkũgĩthiĩ na mbere. After removal from the office, within 14 days, President shall nominate a person to fill the vacancy, and the National Assembly shall vote on the nomination within 60 days after receiving it. After removal, ya impeachwo, within 14 days, President shall nominate a person to fill the vacancy, and the National Assembly shall vote on the nomination within 60 days after receiving it. Oguo neguo kũgĩthiĩ na mbere. In case Deputy President is impeached. Turia kĩrĩa kĩnene nĩ atĩrĩrĩ, gĩtuĩka Deputy President nĩ kwa assume gĩtuĩka Deputy President ũrĩa wĩho thaa ici nĩ impeachwo no ngĩkĩrwo harĩa thaa ici kwĩna haro nene mũno. Deputy President o mũthenya nĩ ararumio haro nene mũno, na thaa ici nĩ tũrona thũ ya Mũgĩkũyũ no Mũgĩkũyũ, na thaa ici Mount Kenya ndĩrĩ yokanĩrĩra tũrĩa yokanĩrĩire thaa ici. Mount Kenya nĩ gayũkanĩte na rĩti nene mũno. Mount Kenya ndĩrĩ hamwe. What if Deputy President nĩ impeachwo no ũngĩheo gĩtĩ kĩu? Tondũ impeachwo kana aheo 14 days, kana after removal of Deputy President 14 days, President nĩagĩrĩirwo anominate mũndũ ũrĩa kwenda
then mundu ucio after nomination ya thie through na National Assembly ya muhetukia ekwambia gwika majukumu kana laws cia deputy president, ekwambia go perform duties cia deputy president after nomination, ekwambia gwika duties cia deputy president. But then let's assume ni herio no geo gitikiria no mire Mount Kenya kana kuma region yake hihi Moses Kuria andikite no akorwo ni horo urongoreirio deputy president no kiria ndiroria tondu Moses Kuria otwende mwiri hau mbere ndanauga no igethe ni wa comment section niguo andu marambia kuga rĩngĩ ari horo wa deputy president uguo na andu nĩmarĩtie mũno gũgũikara atĩa ũndũ ũyũ ũngĩhappen, gũgũthiĩ atĩa ũndũ ũyũ ũngĩhappen. Niki gĩtũmi gĩa ku impeach deputy president, niki deputy president ekĩte igetha impeachwo angĩkorwo nĩguo ũguo andũ marauga thĩinĩ wa kĩrĩa wa comment section nĩ mehia marĩkũ ekĩte. But from the word go we saw ni kwagire mtafaruku tondu mundu ri enda atuike deputy president ndatwikire ugi akiheo before election cia 2022. But anyway, it is what it is. Shitagwo politics. What if no kuadirauga, what if deputy president Rigathi Gachagua impeachwo? Ni murona ta makanyitana na Raila Amolo Odinga. There is high possibility Raila Amolo Odinga, in case magerio wika undu ta ucio, Raila Amolo Odinga no makanyitana na deputy president Rigathi Gachagua na ugakorwo we murengo ugi, murengo muritu. Na siasa cia 2027 ni siasa cigakorwo na uritu munene muno. Gitumi niki na bemwe deputy president uria wiho thaici dirona tari akadeputize William Samoei Arap Ruto mwaka wa 2027 kuringana na uria kuri ndigwiciria deputy president Rigathi wa Gachagua ni akadeputize William Samoei Arap Ruto. So na Gachagua, I'm sure deputy president Rigathi wa Gachagua nyoi uguo. So ni kwambia wifanga tene nitoni andu aria ari kiama kia Jubilee ari mwena wa Uhuru Muigai wa Kenyatta ni mabitie guka mwena wa deputy president Rigathi wa Gachagua. What does it tell you? Nitwonire Raila Amolo Odinga higwe akiuga atiriri ati uhoro wa one man one shillings one vote urorwo na akiuga uguo the same words kana the same shugo Rigathi Gachagua augite. So what does it tell you? It tells you na ukorwo na kunyitana kwa deputy president Rigathi wa Gachagua na Raila Amolo Odinga tororete githurano gya 2027. Githurano gya 2027 riu tiga thaa ici thuga 2022 Mount Kenya ni agayukanite. Mwaka wa 2027 Mount Kenya igayukanite proper tondu kuria Gachagua ni agakorwo akiuga muno, deputy president ni agakorwo akiwika muno. As we speak now, ogirora thini wa internet niona ina support nene muno. Ni andu maruga ama villager niona andu nima ina support eho ugaigithania percentage ya andu ma support deputy president na yake support ya deputy president iguru muno, support yake iguru muno. So what does it tell you? Mwaka wa 2027 support ile agakona kule mwena wa Mount Kenya no ikorwo igakorwo inene muno, no korwo kura nyingi iria maybe William Ruto agakorwo aki-expect kuma mwena wa Mount Kenya ndagaciona. No ebangire thaa ici ambie gwetha mĩena ĩngĩ. Nĩtuonete mwena wa Western ambitie nĩaingĩrĩtie andũ acio thĩinĩ wa box wega. But anyway, it is what it is. It's politics. Mwena wa politics murata wakwa rũciũ ĩtho yakwa nene muno. Tũkiuga atĩa? Ngai nĩateithie bũrũri wa Kenya. Thaa ici kwĩna maũndũ maingĩ mũno ma happen. Na reke ngũe bilioni ya
2024 finance bill president wa Kenya aga gwibanga ni kumuthukiria ngumo muno yahetoka ni kumuthukiria ngumo muno guko ni kwa podcast mwana mwanyu mariko inyu murona atia thengi unge matuini amarathime.